Good. Thank you muno mwiroreri witu githi na mbere kwirorera tafarire no inoro rucine twarikia magatheti tuna Njoroge wa Githĩnji magatheti mangĩ muthenya wa rucio riu reke tuingire thiini wa ndereti ekonie urimi na wonjoria na muno urimi wa makadamia amu makadamia ni marĩmagwo kwa ũingĩ muno gũkũ bũrũri-inĩ na arĩmi a makadamia manjĩraga mangĩgũrĩrwo wega makadamia nĩ mũtĩ wĩ mbeca nĩ mũtĩ ũngĩteithia kũrũa na mathĩna maingĩ marĩa tũkoragwo namo. Ndeto ici nĩgetha twarie cithirane mwĩroreri no ũndeithie na ciũria kana mawoni 2248 no namba itũ ya SMS. Ningĩ nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa thĩinĩ wa studio gwamũkĩra Joseph Kihara Johnson Kihara kana Kihara wa makadamia ũrĩa nĩwe mũtongoria wa Nut Traders Association of Kenya. Githeka Johnson Kihara na karibu sana gũkũ kwa Inoro TV. Asante sana. Muthenya wa ira tukimura gatheti na Njoroge wa Githĩnji ni turakorire ndeto cia arĩmi marakaya in fact ona yora ariho gatheti-inĩ ya ira ni tondu wa makadamia. Geithia mwiroreri witu Kihara ucoke utire thina niki kirathie na mbere. Ndakugeithia mwiroreri wa Inoro ni thengio kama uni undu wa kunjitikiria ngoro ndi kundu guku muthenya wa umuthi. Niguo karibu sana. Njukite guku ni undu wa mathina makadamia. Na nĩ thĩna ũtũire ũndũ kwarĩrĩrio mĩaka 17 arĩ ũndũ ũkĩona no kĩrĩ mũritũ gũkĩra section 2 ya 1992 tondũ nĩ gũkĩonania nĩ kwĩna gĩoko gĩkinyitĩte handũ no rĩu ũũ nĩ ũrĩmi wa makadamia ti ũhoro wa siasa koguo kĩrĩa gĩtũmĩte njuke mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kwenda gũtarĩria mũthikĩrĩria na mwĩroreri mathĩna marĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ megiĩ ũrĩmi wa makadamia. Ni tuguka hau no tambe no ndwa mundu twai makadamia ni itunda niki ni kindu kihana atia kama tuingira mwena wa matunda ri tumetaga fruits tuingira mwena wa makadamia ri ni nuts. Okay. Tondu makadamia ni group ya cashew nut ground nuts ni kuri kingi cietagwo pistachio nuts no itikura uko gwitu koguo nati ni cia mĩthemba mĩingĩ koguo ngandani ĩkoragwo ĩclassify to mwena-inĩ wa nuts. Okay. Yes. Rĩkaga atĩa gwĩka atĩa tatĩa riumaga kĩrĩthondekaga rĩrĩagwo atĩa ingenda gũkũhe story kanini ka makadamia rĩ no nyambĩrĩrie gũkwĩra makadamia matiambĩrĩirie gũkũ gwitũ makadamia mambĩrĩirie bũrũri wa Australia. Okay. Na makadamia nĩ mĩthemba mĩingĩ ũguo makadamia nĩ variety ta mũgwanja na makadamia marĩa tũkũragia gũkũ gwitũ rĩ marĩa mbegũ ĩrĩa yarehirwo nĩ Bob Harris in 1946 macio nĩmo edible nĩmo marĩagwo no mangĩ nĩ poisonous kũrĩa Queensland bũrũri wa Australia koguo rĩrĩa marehirwo gũkũ rĩ na ithuĩ tũkĩmamũkĩra na magĩkorwo nĩ ũndũ ũmwe wa gũkorwo ũgĩthondekera iganda biacara kana ona mũrĩmi ũcio kana ona mũhũri biacara koguo makadamia nĩ kĩndũ gĩa kũhũra biacara na nĩ kĩndũ kĩagĩrĩire kũgitĩrwo na njĩra nene mũno nĩ thirikari na honge ciothe cia ũrĩmi. Nĩguo. Yes. Good. Riu nĩ thĩna ũrĩkũ wĩkuo Kihara? Kama thĩna ũrĩa ũrĩkuo ndikwambĩrĩria kuma mĩaka ĩyo ya tene niĩ ngwenda kwambĩrĩria oro haha handũ hakuhĩ handũ twĩrĩgĩte kwaria nawe na gũkũ kama ndiũkaga nĩ ũndũ wa ikeno ni gũkũ njũkaga gũkũ nĩ ũndũ wa maithori na njũkaga gũkũ nĩ ũndũ wa kĩrĩro no Inoro nĩ tũrĩkenagĩra mũno tondũ nĩ rĩtũtungataga nĩ rĩtũthikagĩrĩria na wambo ũcio ũgakinyĩra ũrĩa urarima makadamia na ũrĩa ũrahũra biacara ya makadamia ona kinya minister tondu ona kinya kĩigua ruga rũthiomi rũrũ nĩguo nĩ aroragĩra ona tarũ nĩ arerorera nĩ tũrarĩ na gathĩna niĩ ngũkorwo haha nĩgetha ngũteng'ererie kaũndũ gaka nĩgetha mũthikĩrĩrie tondu ndamenya rĩrĩ nĩ ithaa rĩa gũthiĩ wĩra athikĩrĩrie na athiĩ wĩra akĩmenyaga makadamia na nĩkĩ kĩratũrĩa tondu makadamia rĩ kuma oro harĩa kĩanjĩrĩria nĩ makadamia nĩ ma mũrĩmi. Take your time. Yes. Tũtarĩrie makadamia nĩ ma mũrĩmi nĩ harĩ gathĩna keregete gũtũkora mwaka wa 2023 na rĩrĩa gathĩna kau gatũkorire rĩ kahutirie ũrĩmi wothe reke njuge harĩ indo iria ciothe tũtũmaga na bũrũri wa nanja tondu nĩ ndokire hana ngĩgũtarĩria ngĩkwĩra hĩndĩ ĩrĩa mbara yambĩrĩirie ya Russia na Ukraine Americans andũ arĩa aitũ
meguku metagwo processors aria matwarite container ciao America nigetha metio ga container makaneana kari oro hau gatagutinda kenda thabari nene ya mweri mugima maheaga $7 kilo imwe tondu mu America augire macadamia tirio macadamia ni tori thiaga na njugu karanga kamau utire mwana ongiririra njugu karanga hapana njugu karanga uri ya luxury riu naguo mu America niguo ari ya macadamia na hindi ria monire ni menderio gas goro muno ni mabururi macio mena bara hari ni atiganirie na macadamia na to ma Kenya peke yake ni kuria guothe gukuragio gukuragio macadamia akiuga mbe agure gas na 2023 ni twagire macadamia ni luxury ni twagire thoko na riria thoko yagire ri ni ndata chairman wa Nut Traders ri na kiama giakwa ri ni twa approachire mundu wetagwo Kela Hasma RPS wa agriculture na riria twamukorire Kilimo House ri ni twamuheire mathina maitu na riria twamuheire ri atwirire we ndangihota kunina thina uyu tondu section 43 Crops Act 2023 iroiga atiriri murimi arime macadamia no ndagatware nja matari processed atari na rutha rwa PS atari na rutha rwa minister kana authority ya National Assembly tonegana muno ri makieheria National Assembly magitigate watho atigirwo minister ya agriculture no ni minister ya kubeta ministry todo mundu ra wikarire watho ni minister ono mothe no yohetwo power icio Kero Hasma agituteithia muno agithia agitunyitithania na mundu tagwo Mithekari Nturi na Mithekari Nturi ria twamutwaririe horo ri atwirire ndeto iria turamuhe ni acio ona thimu yakwa ondoyaga tondu ararirwo ni arimi a macadamia akarigwo angimateithia atia tondu marendio ciringi 10 mathiko-ini ngimwira minister niwe wikarire sheria tondu kuratuka section 43 irauga atiriri we niwe ohetwo mahinya magutuma watho ucio rute wira kana kuga atiriri ni kuri undu ungitungika ndu tutingiikara oro undu kama undu hingaga nyumba murango nigetha gutiga kesi gwaku ni kwimenyera wimenyagira tondu mucio no agitwe murango ucio agiuka na mwira ukugira minister twamutariria ri twamwirire makada agiturie inywe ingimunengera marwa umuthi ri macadamia mungigurira arimi na macigana tukimwira tugwikira thogora wa ciringi 100 etagwo farm gate kuma kwa murimi nigetha ithio na ithio tucarie investors turute macadamia mari migunda na ni atuheire marwa ma mieri 3 no twathii twecokaniriria ri tukiona mieri 3 ti muiganu ndungihota kugura umithie upaki no tume tukimucokerera tukimwira atuhe marwa ma mwaka umwe na ni etikirie gutuhe ki marwa macio na macadamia maria mothe mari mugunda ri ni mekire atia ni mathire nwanyita utiri negeneria kire atia rianeganirwo niguo kire minister witagwo Karanja ndimwitaga minister wa mieri 3 Karanja kindu kia mbere ona bire kumenya kana ni kuri macani Kenya kana ni kuri ki ambire kuhinga watho wao wa Mithika wa Nturi haria marwa mathireire mweri 11 2024 2024 hau niho ahingire ki na ahingire maundu meri gutire gutwara macadamia nja na gutire kugura macadamia me migunda nwanyita ngithi igoti-ini tukiheo conservatory order na macadamia ni magurirwo Karanja ni na mieri yake 3 ri atwarwo na kuria atwarirwo ri tutiakirehirwo mutahi wa Kagwe mutahi wa Kagwe ndi atwitire mucemanio mweri 27 mweri wa keri 2025 tondu mucemanio watwarithagio ni Mr. Rono ri PS wake ri riria aingirire ri Rono togitia kihereire minister agigitwa address oigire atiriri ni undu wa inywe mwe haha ri gwenda win situation nitugithania twahurire hi etoro minister ora kianda study ne hitwe kire atia mwahurire twahurire ithuĩ win one kuga atia ati ithuĩ othe gutire mundu kurusi inyuothe unao riu andu aria mahetwo marwa ni Mithikari Nturi iyo ni aria marutaga biashara ya nut in shell macadamia guthie nja matari manina gicero nwanyita na twina mucemanio na andu aya nao aria mena ni processors aya kwendia Kano Wanjiku no ngimuria Kano ni ndondoi yoragwo ri
kanyamu karia gatigwo ri getagwo kano kare mundu ariaga na thoko iria nene muno ri ikoragwo Europe na ikoragwo America ya kanyamu kau okay na weno nayo nut initial ri ikoragwo ni China na ciothe ri tiga ni githungu itamenyaga githungu kiria kihuthagirwo ri mauga macadamia ru no uyu uratwara kano no kuguthaga keheria cero akapak 11.34 ithu ni ithu tupakaga 50 kilos kana 35 kuringana na muguri uria akwenda mwikete umuthondekere ona ino irathie ri ndithiaga kwenderio consumer ithiaga kwenderio muhuri biashara okay abitugeda tondu consumer ri ona keki ndungigura keki ya kilo 11.34 tabe rugamire hau Johnson Kihara tondu no ndaigwa wagweta America na wagweta China yes mu China oyaga ikadamia rehana atia nati initial rero mithie reo mithio reu riri kanyamu kari arenda ri getheini wa cero okay rena gikothi giki rehana uria reumire mugunda ti uria reumire mugunda tondu kuri makioyaga rina gikothi kia green ikadi hasko ikeherio rĩu kia ino ya brown ri wona wamĩikia thĩinĩ wa nduraya ri yo mari endaga ya muthemba ũrĩkũ ya muthemba ũcio ya muthemba ũcio aya mu America arenda kano ga thĩinĩ arenda kare ga thĩinĩ yes okay ndanyita rĩu nwanyita ũrĩa nake mũcaina ri processing yake ri athiaga kwĩkĩra ni kuri ngano ciaragio cero ethiaga gwĩka atia gwĩka icio ni propaganda Kamau mekugura undu umwe mucinde ni agura kagoro okay nwanyita aguraga iri initial no riu iri kano ri kanyamu karia aranengerwa ka 11.34 kilo 11 na gram 34 yes ni nwanyita ni ino ni ina goro muno ega kiendi oguo kena goro muno nwanyita no ino uredia kilo 1 uyu mutaranaga na kilo na makadamia maria mebesha muno ri ni kano nathikiriria maria mebesha muno ni kano now mucaina gadania yakija kwao ri ni gucirite aciraitaga ti kuraga ni gucirite agekira flavor either ya melon either ya mango either ya orange kana uri kwenda na Kamau akorwo uri wathie China thio ingire supermarket cia China makadamia mendagio o na karatathi o uria nengothia kwisha ikuhe ethie mendagia na grams now ithuĩ twarikia mucemanio wa minister ri tugikinya Thika ri aria mathiaga Thika tani ri tuonire press release goko mwoima mwe win situation okay ni mwakora kuma Nairobi yes guthie Thika ne ndagika 35 tukiona press release minister augire atiriri press release yake ni acemania na stakeholders a macadamia na ni acemania na kiama kia Makinat na kiama kia Natipak na arimi no ni hariri kama ungejuria arimi aria mari hau ni bonoko kama gutiri murimi wa macadamia to ikehara wa macadamia ni gutiri mundu ndamenyire handu hau ni mucemanio wenda guthie na mbere no anyita ithuĩ ni kumagaria twaumagaritie Makinat na kiria na Natipak ni brothers and sisters igatukana ogwo igathombocanio ukagerio tukambuni turi tutatu nigetha kuonania ta kwenda kambuni nyingi cia processing are together ni kiingihe ni ndie no horo na kuingiha ti kuru hindi ya biashara raruto ndu gikombe gitigirwo mundu umwe ri ni ngandu magithi kugura guo acha ugwo mari aingi ri eto customer igithiaga tutia kiuma hau ni twahingirwo macadamia na mundu wa na container yake poti ono muthi turario nawe Kamau uthie poti police station container mugwanja cirio hau ni kubutha irabutha tukikiwa if you can't beat them join them gikate ni gukiuraga ni gikara demo makumuno ni minister torudia understandire no wawinaga na no wekaga atia warusaga ndakwihoro wa mweri 2025 minister ni moya ndire na gikundi giki Makinat and Natipak tandika uka mundu kahitanie Makinat na Natipak nwanyita matongoretio ni ciari ndi wa kiama magithie America gucaria thoko ya macadamia are together na ni magithombochanirie tondu maugire macadamia na macani thoko ne onekire menayo okay tondu riboti ira mokire nayo mokire na macadamia ni mona thoko
thoko riu ya mayakano kuri Amerika ni tondu ino imatia kiuraga ya ino ya NIS ya nat initial imatikire na thoko itiguo na riu ri na ko ni kwanirirwo thoko ni yoneka exactly yes Amerika okay ni maundu mothe matongoragio ni kindu gitagwo atiriri Kamau sheria ni uroma niguo ni sheria tariu ri unginyitwo ni muthigari ni kwa kibande ri ni njuga rundu turiko tono wagiru kurwo na kibande kiau ngia bururi tadu ko ndima na kibande ko ningigira acha etigo ndakiamba gugitio nja ndaruta kibande koguo ni ndenda gutia watho ni uroma ni ndenda gutia watho riu ri tukiri ha maraingirire thoko ithui ni kanua gakwa ndikwa Agriculture Food Authority ndagwire tuhingure makadamia mweri wa gatatu nigetha thina wa immature matikane na horo riku matikane na horo uyu na turaririria mucemanio uri andu a Makinat na Nati Park na Nati Traders na arimi manyitha ndenda kuhurwo na mahiga ta Stefano watwikire afana gadania ri nituiguithanirie hinguru mweri 15 February. If you can't beat them join them manyita niguo ni ndigetikira to ndikwenda kuona ati andu atari kumahura ndi mahuraga nyinyi ndaka kwaria fact nigetha ona mundu angindokia igoti-ini rucio niko sawa kama makadamia mahingũrirwo mweri 1 February gutire mundu gutienda communication ndathiaga mucemanio thagana nie ngiona message ati makadamia mahingũrwo 1 February ni wega ni makihingũrirwo Kamau andu aria maratengeranire wiki imwe wiki igire makadamia marahinga factory cio marahinga ni maigania no makadamia maiyurite migunda no thoko ni ekire atia ni yonekanire au ni ndenda wambia nyite gwe thoko yonekire Amerika thoko yonekanire Amerika na makihe order ya container igana rimwe ni Walmart I know that no matiui matiugaga ni amagayanire container igana rimwe matongoretio ni minister abitu ketha ndako he report bio toye umimenye ni ndeto ina umanacio ni ndeto ndina umanacio ndeto ni makiheirwo order na gadania ni makeria ma container igana rimwe ri ici ingi nacio igatigara Kamau ri igathie ku tuhemwe ni ndikena thina na minister na ndo cio magicemanagia nao ndina problem kiuria giakwa kire gatuma njukio muthiri makadamia maria mari Nyeri ri maria mari Murang'a ri maria mari Embu ri maria mari Meru ri maria mari Kamba-ini ri maria mari Kabarnet ri maria mari Bungoma ri maguthie ko that's the question thoko yakionekire Amerika riu ni ao ndikioi kana hihi makiheirwo magakiambiriria mweri wa kenda I don't know kana mweri wa 10 no kimera ni kiriku ni kimera ni giki naguo mucaineti yari kugura makadamia agenegero maru omuthi tayari guku yes akiri kuna de ona ndakiri thika mucaina witagwo Renana muhe marwa ni thirikari na ari na kiganda na riu ndangigura ikanda niyo na rimwe tondu ona kinya kandu ere athondekire ndari na thoko no iba thoko nioneka guku no uyu ena makadamia ona ari angi mena makadamia matire thoko nguthegi Kamau atiriri kihara Kamau njikiraga ngobia igiri na no njikire ya gatatu na ya kana ikienda tondu bururi uyu ri wena democracy riguo Kamau de processor tha Australia na wene ndira process kano ndire thoko manyita ni ndira process kano tha Australia nawe no ndire thoko ya kuria ngwendia uguo thoko ria yaheanirwo ni minister ndeheirwo Kenyans yaheirwo gakundi fulani manyita eto runyamu yake akeire gukianirirwo ni horoma riu nie ndagikwira atiriri ati ndina ni ndiraruta wira wa processing no ni ndiendaga kunyitanira na andu atondi moe na nja in and out na ni join group ya Mwendo na group itangena mundu ungi akure ndagakinya aria makinyite now rugano ni ruru ndirenda kuria kiuria giki nona ni twekwa matharau twi mucemanio-ini kwa minister mekire micemanio public participation ekagwo na thiri Kamau tukaigua mucemanio wi Embu ndatuma vice ya mani wakwa wa Embu athi Embu akero mucemanio urari waira ni ndokire ha agikwira kwenda mucemanio ha kabethe ofisi ya thirikari maugite mucemanio ni mweri 5 ngituma secretary wa kiama athire kuwa kiro mucemanio urari waira heno theri hatiri no theri Kamau ha ni handu hena ungumania riu reke ngikwire horo wa kumakania turareheirwo marwa
turero andu othe mundu othe uhuraga biashara ya makadamia ni akwiregister na nie marajeta nie mwenyewe hawa hena mahitia kwiyandikithia ni undu wa bata muno tondu ni mukuhota gwika traceability ya makadamia mathukagio ni quality makadamia maraiwo niki nyuranyita na nie Kamau ndiratongoria group yakwa ya Nut Traders Association of Kenya tunyitanite na Agriculture Food Authority turathire county 6 na titigiti maturihagira na timeshara matuheaga no tundu ni turenda inegene rithire ria nding'uri ici ri Kamau twathiaga day and night na turekire mishemanio na turandikithia andu makirite andu 400 anyita arimi si arimi ahuri biashara anyita mundu wina store na rira turandikithirie ri umuthi uyu kiriro kiria kiri gatundu ri Kamau tu ni mweka uchunguzi wenu ri wanyu ri Kamau kiriro kiria kiri Kandarari kiriro kiria kiri Nyeri na kiria kiri Embu ri kia oici wa makadamia utuku makiria riria kuraura ri na sande ri ke iguru muno ucio ni wira wakwa kweli afa nio maregiritaga makadamia andu maraiya matware kuna gutikire na thoko mareka uguo wona maiya ri tunyamu tutu turi barabara-ini ri etu hatodihaska todihaska tutu ri aya matari registered ri nio marenderio na ni ndonire mbica njoru muno Kamau ni ndikoyaga ndeto itekete ndirathiurukire Nyeri ngandania irakonyorerwo shopping center no thigeria makadamia marakonyorerwo barabara-ini Kamau mundu waiga dihaska haha ri niki kingigiria arero makadamia ma wici kwina traceability no mamenyekere mwimire kwao manyita na maratoro ni anake amia kaiko 16 na miaka 20 ucio ni murimi murimi edanyalireka riu ucio ni etihoro wakwa toruti ni ndirigiretaga andu amarigiretaga makadamia ni Agriculture Food Authority atiriri mundu gwitwo Kihara riu urimi ithiti private kana he andu thirikari iroki ukagira ha nyo ndiramaka muno makadamia makiurio na murimu wa makadamia ndari kindu ateithanĩka ti bataraitha ti kuonio guceha ti kuonio uria makadamia magire gwikwo no riu thirikari hau thiini haya thaici ati kilo ira aguru atia riu ri ona 20 ona kibao na 30 ona 40 ona 50 nigo kuringana uria makuiguithania muneguo murimi ucio akorwo agite ki mbeca nyingi muno ithuĩ twakiugite makadamia matikagurwo thi wa igana na ithuĩ hindi no minister abiriria gwikira mawatho make tukiandika marua tugitwara ofisi yake tukimwira ithuĩ twitikirie na ni twitikiritio ni watho wa thirikari guthie kuhoya rutha gwitikirio uthondeke makadamia wendie kuria kwenda kwendia sheria iho no ni akiigi no kija ndatucokeirie ikae urenda kunja ni thirikari ya muthemba uriku Kamau angikorwo twathire ndatukeheo kuti order ni igoti na rigitharaurwo ya mweri 5 March tore mweri wa 3 ya mweri last year no ni mwaka muthiru Kihara riu ni ya mwaka muthiru tiguo ndagikwira ni court order ino container ile cianyitirwo port cianyitirwo kwina court order no anyita na aria magura kama makadamia ma initial aria matumaga ni makigirio ndororio kigura no gutire container ngihituka port marakiuga atiriri ngeigua kwina haro na guko Hormuz na guko Iran koguo biashara ikahutio na ni haro icio ndaugite atiriri mucemania ni Kamau tutigekire matumbe maitu gikabu-ini kimwe ni guthukaga no woi ni gukaya na corona utire mundu woi ni kuri mundu itiguka yokire ni guka murimu ni guka okire ucio itiguka gokire na nikio tuthi kuri minister ri tutigire tukimutariria mu America ni gwenda ngigura ngandania ni undu wa corona ito ndu githondekagwo na moko na twaragwo tukioge moko na twikire barakwa riu maragwa ni bara kuri riu ri itoke gwatio atiriri Kamau taiga mapu ya Afrika haria ndugitiga kugereria container yaku haria Hormuz ndugererie mwena ingi wa South Africa Cape of Good Hope ndukiambate ndugitware container kuri uratwara ituruke na thoko na ni mwagire contract na ni waheirwo mbeca no ugitige biashara tatwira atiriri riu hani kwigwatia tatwira atiriri na mwiroreri utoide toici Kihara wa Nut Traders Association of Kenya thina
wa Musaina niki Musaina ararega gwitikirio agure niki riu that's politics. Ni siasa iri thiini wa makadamia na nikio ndakwira kweheria section 43 nita kugeria kweheria section 2A ire yagiragia gukorwo kwina ciama nyingi ugunie niguo ngumiringithania gitumi ni giki ngandania ni ciao etisia muremi ni cia muremi akigirio atware waru wake niki akorwo na thoko Iraq kana Iran erwo niki no kinya ruge chips kana waru ndiri mareto maingi muno ejethi ya kama no waru ya heri indi kona mareto maingi muno tatwire kihara tondu waru ikire kwanyu mugunda mutikimitaga waru akinya Nairobi ni chips na nikurigisia boiro na kiria kingi na niruga mukimo na gito na no ikiruga mukimo na gito na ito waru maya makadamia mekirirwo sheria ati no kinyotore mari moragere na thoko gutiri ri wajikweke atia riu thirikari ni kumuteithia muteithia kana kumu gatari kuragera ora murimi iragiteithia kwaja na tongenda minister mutai waka gwathie nyiri bukuru inde thaici ndathie ero ndera store riu githikiririe Kamau ndimwita mucemanio thaici ndauma kuri we ndathie ava and this is my question mwajitira ki na nie ndiari mucemanio kwa minister kema kiria kiari mucemanio ni nati paka na makinat acio nio matukire recognized uhoro ucio wa factory ni hingitwo ni wama tiko hingo ti mundu agakihinga mundu akauga ndikugura ringi turamini tiko hinga gwikira kuburi ni kuga ndikugura ringi ndikugura ni maingihire na ni akeiganirie ndwenda kuria aiturure guku kanua tu ni gakundi gathondeke tugakunyarira Wanjiku na nikageretie guthondekwo miaka ena mithiru tukirega kwafa tukirega completely kiuria giakwa kiari giki ni mweka wega ni muga makadamia mendagio na organization imwe eha murimi dorire mucemanio-ini eha murimi okero atia ngirwo ngire kai na ngikira no hindi o mararigwo atire kihara ni murimi amafama kama ndi murimi na ndi makadamia makwa nanyita gutire kindu kiruta gutharau na ndakwira ukabauma ndakwira korwo ni bururi wa Israel minister athake na indo cia murimi agire ukorwe njera bururi wa Israel bururi wa Denmark na Texas America ungihutia murimi uthaka na indo cia murimi gutire kuoherwo haya wogate ate ni siasa politics siasa ile koici cia kugunao tareke ngwire gakundi ga kari tire tobaneria nako na ni matingenda kinya tuikare the nao niki ndimo in and out no thikiriria ino ti biashara ya guteithia Wanjiku tiga kundi ga guteithia Wanjiku ni gakundi ga kwiguna na reke ngwire hena kambuni imwe iregete kuingira thiini wa kiama kiu completely etagwo One Acre Fund na tiga ni One Acre Fund is a non-government organization muremu wa makadamia ndio haria ngiri tururi maragerageria gwika atia kugura makadamia ni marimetwa muno guko Kenya makahanda guoro kimera kimera kwina miti minini kwina ingi raciara kwina ingi mikuru ni wanyita ugu makadamia ri mathiaga mahanditwo na demand ekuo muigwa mutire thoko ya America ri mutirore China ino anyita kama uderete minister atiriri na marua enamo na nini ndatwaria nake hura muhuri wamwirite atia ndamwirite atunengere 40% yake ya toto makadamia maria me Kenya ri atunengere 40% ando anati initial now aya mathie na 60% ando akano tuiguithania nigetha ithue turi na 40% ri tungigwa ni aturemerera Musaina ndarenda kuria makadamia ri tutigugithii gwa kano nigetha biashara no korwo iki mundu wothe ateithike na mundu wothe aiganire ni horoma na kama ureke ngwire hari maundu maya mothe ma makadamia murimi nowe umiaga haya riu watwira ni witetwo ni afa ni jitetwo ni afa this morning afa ni wororaga nio mahetwo mahinya ma gwika regulations nio mena regulations una waugate ni uguthie no ndwe weteirwo ki ndiokiuria ndikire na maroma ukimuria mwajitira ki
ai kwa muti gweka gututambura turi na minister ri wachoka gutwira ni guthuku marauga ati ni guthuku o enyewe ni metikirite niki ni ukani twariririe ngurie niki amakire kugikuringwo kwa aba ihoya ria Kihara wa Makadamia ni ririko minister eherie section 43 agriculture and afa act minister kana bunge minister bunge gutire handu wirokira reke kwire ndakwira atiri section 43 ri yaugite atiri watho uyu ri mundu uria ungiurugamia no cabinet secretary na approval ya National Assembly twanegena muno makiheria National Assembly mugitigira waziri no thikiria na kama unyambe njokerie senator wa Kirinyaga ngatho witagwo Kamau wa Murango ndatwara marua maria ndatwarire senate na ngitwara bunge na ngitwara gwa council of governors kuria kwaririo no kiria bunge ya senate yes kama wa Murango nowe wa semanirie head on na minister oigire atiriri ndikweheria section 43 tondu andu aya mena thoko ni makuhota kunina Makadamia maria bari foro na forori niki what's happened niki kuri niki kire ino ni biashara ya mbeca nyingi muno na nikio igagirwo kinya ni itonga na hari gioko ona okotikia minister I'm telling you Kamau turaria bia ta cigana millions is more than 5 billion iria ruma ingiteo Gadania iria igurithwo Kamau ona ti ngure kuota uguo 85% iriku simite-ini na iringi cia mathito-ini ni ithukaga Gadania no kinye thuke obvious Kamau ni twaninire factory ya makonia mama Kongo niguo uguo murimi wona ekira Gadania yake ikonia ria naironi acoke ekire thito handu hena urugari definitely no kinya murigo cio weke atia wathukio no wathukio ni minister na thirikari tondu minister niwe wagirire gukorwo ena andu ake guthie kurora uria kengwira kaundu kamwe Kamau na diretigira tu ni kwethiete thaa ici marekire surveillance yao Saturday na Sunday nigetha mucemanio tugicemania makoro mena riboti ngibgoja ndire yuri atiriri Saturday na Sunday mwathi kwirorera arimi no tuwa Makadamia Sunday tiga muici Kamau tondu mathie rukari ni riboti iriku menayo ni riboti iriku magutunengera tondu twerekeire kwa father ici ngiuma hajetereirwo kwa fa na ndina marwa ndimandikire kumoria ngane twagia bata riu ni muona na twagire kunyitana Kamau ni gikira tuma murimi athiro indo ciake na korwo ni mbembe irehete thina mwena uria wothe ukuragio mbembe thirikari ni ngitengerete murimi ucio ndakaumie kai tukoragwo twina atongoria a muthemba uriku haya nikiuria kiega boria kwe mwiroreri reke atuhe aja twambe tuikirie ni tucokereria studio twina Johnson Kihara ndimutaga Kihara wa Makadamia niwe mutongoria wa Nut Traders Association of Kenya ni muramwigua uria araria ndugathi haraihu kwandika arare muthamaki wa Yahudi ni kuga araugaga Eloi Eloi lama sabakithani ngai wakwa undiganirie niki ciakinya thaa kenda gukigia na githingithia naguo bururi wothe ukiyura nduma nakio gitama kia hekaru gigiatuka Juma theru tugathie na inyue icora ria njira ya mutharaba nakio kiumia kia iriukiro tukanyitanira na eteke kuma kanitha-ini wa All Saints Cathedral Nairobi. Oya, hiyo one bob imebaki kwa wallet. Usidharau, inaweza kukutoa kwa block mbaya. Sahi, unaweza take off na bob on JetX, Hydroplane, Comic Crush, Balloon and your favorite Kandege game. Tawala skies na as low as 1 bob. The more multiplier yako inapanda, the more bob yako inakuongezea do. Ingia shabiki.com, take off na bob on Crush Games na ukash out wins bigi. Play responsibly, not for persons under the age of 18.
Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ũrĩa tũbataire gũkorwo tũkĩrĩa wa gũthiĩ thibitarĩ kũremwo nĩ gwĩka ũndũ. Nĩũĩ mwĩroreri atĩ gũkũ mũciĩ ũyũ oro mũthenya nĩ cigemaine na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ atũteithĩtie mũno na ũhoro wa gĩthomo kĩu, tani ndĩrarĩ na thĩna ũcio wa cukari. Ĩgĩkũhe muonere oro ũndũ ũmwe hihi tarĩngĩ na ndurumeni tofauti ĩgemainie na ũgima mwega waku wa mwĩrĩ. Ũngĩrakara wandĩka atũmara kũrĩ ngoro ũra na ihenya ũgerera blood pressure. Kũrehagĩra ataaramu na arigitani ngũrani. Njĩra ĩrĩa njega ya kũrigita nĩ gũthĩnja na kũruta fibroid. Igego rĩa inaina ti kuga rĩrutwo. Reke tũcokerere irio citũ cia kĩmerera. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo na nĩ ũtonga ũtangĩgũrĩka. Good, thank you. Nĩ twacokereria tũrĩkie ndereti ĩrĩa twĩnayo rũcinĩ na Johnson Kĩhara wa Macadamia. Ndagĩtarĩ Thuo wa Mathenge kuma Nyĩrĩ eno ũndũ arauga we need value addition to our Macadamia kuma ikĩro ciothe cia thirikari. Macadamia nĩ marĩ indo nyingĩ mũno cingĩhũthĩka gwĩka maũndũ ta MDF boards. Why give a lot of our wealth to foreigners? Shone Ndagĩtarĩ Thuo wa Mathenge ũroiga ũguo no amũmenya. Kamau na mũgeni waku Geithĩkai ũguo auga nĩma ndĩrarĩ mũciĩ gwitũ Nyĩrĩ marakonyoreire mũgũnda last week. Ndĩragũrĩirwo ciringi 80 kilo. Ũyũ etagwo Timothy Ndĩritwa wa Cira. Haya, mũndũ ũcio ũngĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Karanja wa Ndung'u wa kũrĩa Gatanga kũrĩa Knox ajira Kamau Geithia Kĩhara mũno simulation wakwa. Rĩu nĩ weka wega tondũ nĩ waugua kwĩna siasa ũrĩmi-inĩ na siasa ici cirarĩho ũrĩmi-inĩ cirarigĩrĩria na kũnyarira mũrĩmi nĩ orona ũru no he kũngĩ mũrĩmi ũkĩona mawega ta bũrũri wa China ũhoro wa igoti kũrathire atĩa? Kũraida mũcemanio ũratonganĩtwo nĩ minister witũ Mũtahi wa Kagwe na thirikari ya China na kũratuĩka kuma mweri wa gatano indo cia Kenya cia mĩgũnda nĩ kweherio tarifu. Ũguo nĩ thoko. Ĩngĩ na nĩ harĩ kaũndũ kangĩ kamwe ingĩenda gũcokia nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio wĩtagwo Thuo wa Mathenge. If I'm not wrong, Thuo wa Mathenge akoragwo arĩ ciamani wa Karo na Karo no ikinyitanĩte na Agriculture Food Authority. Tũtiranegena tũgĩtetera Mũcaina nĩ kũria tũroria atĩrĩ tondũ gũtirĩ na thoko icio cia America na value addition ĩkĩambagĩrĩrio haha na indo iria ciothe thondekaga Wanjikũ aikare na Macadamia gwake mũgũnda. Turauga atĩrĩrĩ nĩ tũtige gwĩkĩra indo citũ ciothe gĩkabu gĩkĩ kĩmwe nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩrĩa kũngĩka atĩa na twĩna experience from 2009 twathire gwa Sally Kosgei arĩ minister tukimwira Macadamia matirĩ na agũri agĩtũhe marũa 2016 ngĩtwara petition ibunge igĩthomwo ona ũmũthĩ ndĩraruta riboti 2023 mareyoneire wega mũno Mũtahi Mithika Bilinturi agĩtũthikĩrĩria tũraria ma andũ acio magĩka value addition ũguo nĩguo magĩrĩire gwĩka ũmũthĩ magũrĩre Wanjikũ Macadamia nĩgetha inegene rĩthire maige mastoi-inĩ mao meke value addition ni thondekwo keki ni mahihe maguta ni meke atia na thirikari no ihote kuheana mbeca Macadamia meherio ndiranegena korwo muthuri tocio wetagwo Thuo wa Mathenge nĩ athikĩrĩria ndamwĩra niĩ ndĩ processor no ndirĩ na thoko nanyita etiko ndagu haka mangu ũguo we ũranegena mũrĩmi ateithĩke Mũcaina ateithĩke ti Mũcaina ateithĩke korwo thoko ĩyo ĩrĩ America twĩrĩirwo ĩkuo ona ingĩũka haka mau no neta rĩ mũgũrũki ũranegena na arĩmi nĩguo makenete nĩ ũrĩa magũrĩirwo Macadamia na bei njega ĩyo nĩyo point koguo niĩ inegene rĩakwa rĩroka rĩrĩ Wanjikũ ena Macadamia nyũmba Macadamia maya matigĩcarĩrio kũrĩa magũthiĩ ona thirikari no ĩke wega mũno angĩkorwo ndĩkwenda Mũcaina arute biacara ya Macadamia ndakĩgũrĩre matikĩake mathito na make manduraya Wanjikũ arute Macadamia nĩgetha matigathũkie kĩmera gĩa 2027 tondũ ona 2027 ĩtogwĩka andũ to magakĩbatara mawĩra ĩtiguo ona mũndũ ũyũ value addition yo areka twagagĩka Macadamia matirĩagwo gũkũ mũno ti mũno
timuno niona makadamia ni ndoi maria ngone ihe twaria ma niona ndaturaga ngutha goguo na ngahurirwo ni mukuru gitwari ramenya bata wamo gutire mundu ti andu aingi makadamia muno mariagwo America na Europe na value addition gutire mundu uramihura ndauga atiriri 60-40 tunegerwo 40% process athimatiwo na ke na kama undirari uguo ndina hakiri cia biashara cieri cia kano na rere umithie niguo leke ngwira no kinya maundu mothe tugeka diversification niguo diversification ire taru ne godirikana president the current president William Ruto akira andu a Rift Valley meke urimi wa diversification toguturira mbembe no mahande avocado na no mahande macadamia etiguo mweke maundu maingi ti undu umwe diversification South Africa iturite niyo irari ya mbere me macadamia maingi gutukira na marekira diversification marendia NIS not initial marendia matari morage nwanyita kirimo no kyo giteciragia ria keri no mundu mugeni eciragia ki ria keri ukeyuria to ndaigo uri ikungihitana niguo kama no kinya mucariria rimi anyandarwa waru waingi hari urithiaga ku ni turahura andu a biashara murimi wa Nyandarua ni arahatiririo ni arekote ni example ndiraheana ni arahatiririo we wina ugi ucio na kwina thirikari ri tondu bururi bitu kire na thirikari ri kiingire ho ihingure factories ya gwithondeka chips na kiria kingi ugwiciria kihara thirikari agago kuigwa ni siasa gwirire politics siasa cia gwika atia ndugiteithia ndeciria siasa ciagire cia kuguna andu no siasa ciothe cia kuguna andu hapana ti siasa ciothe ihuragwo ingeguna Wanjiku kama undu ri munini ndukihana tana kiaya agency wewe yoneire kinya bururi ukiuma kwa utumwa tukaingira democracy tukauma democracy tukona wathani wa Kibaki tukona wathani wa Uhuru tukona uthamaki wa Ruto uri ona uria uwe gatagati kama undu macio mothe siasa ide ihuritwo thiini wa bururi uriku nie ndauga atiriri na ni ndacokera Kamau nie ndire haha ndegune nie ndi haha Wanjiku ehererio macadamia mugunda na gutire kindu kiruta macadamia reke ngwira Kamau to matikiria gwo muciini ciana ni uranyita ni meherio mugunda ona mite itu igithondekwo ni undu wa kimera kiria kingi gwika atia kiroka niko na kuhigo kuragio macadamia muno ni Mount Kenya region Mount Kenya okay muno Mount Kenya region no andu a Kapsabet andu a Kabaraneti andu a Baringo andu a Bugoba andu a Trans Nzoia mari na macadamia na hindira magureirwo wega ri ni tabia cigana cingiraga Mount Kenya ni kiro ta bilioni 6 macadamia maguritwo wega mbeca icio umenye circulation ya mbeca thiini wa Mount Kenya region ikoragwo icenjetie maundu maingi muno kama icenjetie gacenjia kinya shopping center leke ngwire na riu ri kama utondu hari handu ndenda uhutie muno ri ni uraigwa andu angi okay ni ukuigwa mundu mungi akiaria maundu in fact matarabatana no horo urimi uthiaga ni haki wa murimi macadamia make akaingira mugunda agakora ni mahuru na marahururu utuko muhururi angimenya quality na njira ya muthemba riku no menye quality ria irendekana enda kuhurura ahurure kinya maria matari makuru quality ria githuka kindu kiria twagite thiini wa bururi uyu ni rules and regulations no nyita turugutiri mundu orono mwe ihinda-ini riri utari registered wagire kuhutania na macadamia no wagire ku enforce ukindira Agriculture Food Authority ona kinya sheria iho ni marathondekire sheria na nio magire kunengera county commissioners sheria icio nigetha macibu marute wira gutire itura ria ndagio bangi cibu atoi reke ngwira kaundu kamwe no kinya korwo kai kigeraga ku kaifangi gikorwo ati itakegera ukihara onawe ri itakegera ka wabici gwa cibu ndauga atiriri itura cibu ni agire kumenya andu aria aganu angirwa maruta na maritwa ri angibandika seriousness from top andu Agriculture Food Authority mangegwa itura for example itura ria gwito kiria-ini ri mauge gutire mundu orono mute na marwa ukugura macadamia ri ni kuri mundu ungidia tuthanduri ni tweherio barabara-ini tuthanduri ni tweherio shopping center kama wako wina gathanduri ikira ngari tuthanduri ndu ni tugithanduraga ndio ndu ngitwita ni tuthanduri tuna githugu ni diaska na cucu wi
kiria-ini ndangumenya ndi hasika nendo tuthanduri tuigetwo ku center ine exactly yes barabara-ini kinya barabara-ini ni anake makaiga tu ndi hasika no matikinyaga kwa murimi uri ukurehe ni murumi urenda kuingira kambi anywe mbeca ciake nuko ndi hasika no itwaro kwi murimi ri uici no ugwe nirothikiria no kugwa na njira ino twara ndurerwo kanyamu gakote twara ki kwi murimi twara kwi murimi igwithania ni thandurira ku tiga guthandurira bara tondu guthandurira bara ri yes ukumenya na kene cia ukumenya na kene cia muici ndungimenya niguo Kamau ukumenya nake ni cia muici thie nako kwi murimi haya thina waku rite ni ugathira bururi uyu wakwiro ngadaria ni kwerete njuru macibo matirateithia hau ndure watho utakiri mutamburukie akiri ukihara uwe watho ucio na ndweri atatu na Agriculture Food Authority nio maregulataga urimi wa makadamia nio magirire gutwara watho ucio kuri county commissioner amenye ina kweri hati kuigirirwo mundu anginyitwo na giki ni aguthitangwo no nio magirire gutambia tinie niguo Kamau na nikio ndi haha nigetha ukiaria na andu acio ri maigua tiriri failure yumite ku direct from the ministry tondu niwe wina mahinya mariku no hetwo mahinya mariku haya mbere ya guka guku ri hihi ni urathiete ku kwa ministry kana ni kugo ndirona murari ta handu muracamanitie nigetha warie na gatheti turai na micemanio county ithathatu 6 counties niranyita iria ikuragio makadamia iria ikuragio makadamia na kuri kundu tutanakinya Rift Valley no twage guthie Kamau na reason ya Rift Valley Rift Valley Gardenia itiguragwo ni buruka Rift Valley Gardenia nio mari discipline area iguru muno tondu makadamia maone kure kwa mareka wa meke atia magwe uguo mundu uria uthia kugura makadamia athia kugura makadamia ona musta content ya Rift Valley koragwo irithi guko gwitu ni kuhurura na he tofauti ya reagwa na exactly yes quality koragwo iri njega no aguthomithania uguo nia meku nyiranyita meku acio aguthomithania ni andu wafa mathiaga marieri andu maguthie Nyeri county ya Nyeri magathie mari andu eri ni githomo kiriko mangithomithia arimi na reke ngwire Kamau twari uhoro uri wama na ndaugira ha uri uguthikiriria athikiririe uri ukwenda kuigua aigue koro andu acio marathire mari aiki tutariho mangirahurirwo na maigata Stefano haya muraiguithaniria teru mwacamani county ithathatu murokire na matua mariku registration mundu tena utari registered ni atiga na makadamia na kama uga utia na tofauti ta muthigari akiuga ati mundu tena kibande ni agire mundu registered as ke ku register ta member na choke aingirio thiini wa e-teams ni Agriculture Food Authority niranyita ndagirire gukorwo akigura makadamia nigetha riri traceability no ituraga igwetagwo ni afari ikioneke makadamia maria marendio ni Kamau ri ni kiharo ararehire ararutite ku niguo Kamau ararutite ku taru Kamau guku turi fara ateta ithatu manyita andu mabaa gutengerera makadamia maria grafted itiguo na ito makadamia haya ukaigwa mundu aigwa atiri ni ndikwenda tatiravira manyita tatiravira ri ni makadamia maria marehirwo ni Bob Harris ikuma hinde ya tene thirikari ni atia iteithitie Wanjiku nigetha miteno agarure amitwe grafted nigetha gatiga gutigwo na makadamia matatiravira ucio tiwira wa thirikari dekete oguo tondu ona ni hindi maraingiririo thiini wa scheduled crop ta macani na kahua maraturaga mari wild tree mutu wa githaka ndurarumbuagio nie baba ngikora baba ari na thuri aria mari arika ria baba gwitu ri matwaraga thiini wa cooperative society kahua-ini no kaigwa matwara makadamia meragwo thutha wa mieri 6 ni factory iria cia maguragira makadamia manyu ni mathukire mathikiriria tondu kwa ina rugano umithia na riua umithia na ki umithia na minanda ikatia nirathikiriria no riu ri thirikari ndiri yanyita mutu wa makadamia ni kindu kigunaga Wanjiku mucii tondu wagire kumenyererwo na Kamau uguo no gwo ithako ria cashew nut ria mbiriirie no ndungikiuga uguo kihara tondu riri
ndũngĩkua thirikari ndĩũĩ yet thirikari ĩno nĩyo ĩramwethera thoko atiriri kama thirikari nĩ ũndũ wa minister gũthiĩ kũrĩa kũgĩra thoko ya America tareke ngwĩra kama macadamia thĩinĩ wa tũkoragwo nĩ imachua nĩwe ũhũthĩre hakiri ciaku ũragetha macadamia matarĩ makũrũ nĩkĩ ũcio ti ũndũ wa mbere wagetha macadamia matarĩ makũrũ nĩkĩ macadamia maitũ rĩ insect damage tarĩ guo ithiĩte kwerekera 20% nĩ atĩa thirikari ĩrĩeka kunyihanyihia insect damage tondu kigunyũ gĩkĩ rĩ kana komboki gaka rĩ katakaga macadamia maya flowering niguo Wanjiku nĩ gĩthomo kĩrĩkũ kĩu ahetwo gĩtarĩ kĩranginyĩra niĩ as a chairman of nut traders tondũ gĩtingĩnyirĩte rĩ nĩgetha na ningĩ eke ũguo gwakwa rĩ ndacoka ndakĩrwo atĩ macadamia kũrĩte ndakũrora kũrĩa Wanjiku to ikinya na kũrĩte nĩ kuga atĩ haya rĩu Kĩhara ambe onyite ĩno ucokia hau baca ĩno ngwenda gũgũtigĩra nĩ kũtonda tũnona nĩ aricibirwo ĩno ngwenda gũgũtigĩra kĩmĩrehe na uge ũhoro rĩu angĩkorwo hena ũndũ tũtakũrĩtie na mwĩroreri wakwa ũngĩenda gũtiga wa mwĩra hena ndagĩka 2 ciaku Johnson Kĩhara wa macadamia uge ũhoro mwĩroreri nĩ thengio mũno nĩ wega ũguo tũragĩteretanga haha gũteretanga nĩgetha tũhĩganie Juma gũkũ kwa Inoro nĩ njĩtĩtwo mũcemanio kũrĩa Agriculture Food Authority twĩtĩtwo Nut Traders Association of Kenya tũgendwo Macadamia Growers Association of Kenya na tũgagĩtĩrwo processors nĩ tũgũgĩthiĩ gũgĩteretanga no niĩ ndaigua ngoro yakwa ĩrĩ nditũ tondũ ndĩrarĩ gũkĩra ndĩretĩirwo na mũcemanio ũrĩa ndarĩ wa minister ithuĩ tũtiatambũrirwo no rĩu nĩ tũronekania tũrĩ abata processors ũcio nĩngũmera mwandĩkithia andũ anyu tondu kuria guothe turathiaga mundu auga ni njandikithitio ni kambuni ina no ndarikinya na iratathi Mr. Kamau ukaigua mundu auga ati ni ndaregistrwo ni kambuni ina no ndena iratathi ni matige kurehe contradiction thiini wa registration tondu mbeca cia ingira thiini wa e-teams itiroka gwakwa waingiria thiini wa riha mbeca cia kiama kiraingira mbeca cia Nut Traders Association of Kenya ti Kĩhara aikoni tuguikara thi tucire ni tutige gwika micemanio ya thiri etani kinya Wanjiku nigetha mumwire atiriri thina wa macadamia kwendia international market ri quality ri thina ukoragwo ri uno na ni akuigua tondu kahua niwe witugagira na ng'ombe niwe wikamagira na ndakamaga githana etagira iria ri kiathia rithere na ndathomithirio ni urama ni wicirege ukarugama giti ona siasa acha nyino ngwire kwa nyina Dennis nguriri no ni ndingenda giti kia siasa ni uria ndioneire tikwenda gwetanagio marĩtwa na kũrumagwo ndio igwa ta ndionire his excellency the president yokite thika atongoria makiugĩrĩrio rĩu ndingenda mugĩrĩrio ta ũcio reke njerie ũndũ ngũguna Wanjiku Ngai nĩ wokamenya kũrĩa akandĩhĩra regio asante sana tenda wema nenda zako asante sana Johnson Kĩhara wa macadamia uhorone wa Kenya asante sana uhorone wa